Good, nĩ wega mũno. Nĩ ndũ nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na mũthenya wa Friday kaingĩ nĩ tunaga mĩtaratara mĩingĩ mũno ya kĩmawatho gũkũ thĩinĩ wa studio tũkeyatha, no ti gũkiuga tũgĩkĩrie maũndũ marĩa makĩagĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Koguo reke tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ihenya ihenya nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũteng'eretie. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩmĩre wendo. He mũndũ wanjũria kĩũria haha na ndarigwo kana nĩkĩo ngwambĩrĩria nakĩo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makenereire kĩhiko? Are there people who are happily married? Na nĩkĩ mekaga tũtekaga? Nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrĩmĩra wendo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twĩna wa Kabeti. Ndĩngĩmanjĩria rĩtwa Kabeti nĩ rĩamakenirie mũno tondũ nĩ rĩtwa rĩtaragĩra andũ gĩtĩo, nĩ rĩtwa rĩtarĩ na thoni na nĩ rĩtwa rĩega mũno. Reke njĩtĩkĩrie ahũthĩre o rĩtwa rĩu Kabeti, na no nyende ũtarĩrie mũndũ Kabeti nĩ kĩĩ. Kũhana atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, Njoroge. Warĩ ũke Wednesday, no athuri a kĩama kĩa mama makĩnjĩra nĩ marenda kwanĩrĩra ũhoro wa irua. Ngĩkwĩra ũke Friday na andũ makiuga no sawa, ona Friday no njega, na nĩ woka. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ngwenda gũtũma ngeithi kũrĩ eroreri aitũ a Inooro. Ah, ngwĩciria rĩtwa Kabeti nĩ rĩakenirie andũ mũno tondũ na ndakĩheana namba yakwa o nĩa manjĩraga Wednesday tũgwetereire mũno. Ngĩcoka ngĩrwo ona nĩ watangatha tũgoka Jumaa, makĩnjĩra Jumaa ti kũraihu na nĩ yagĩkinya. Koguo thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mwetereire, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno, kũrĩmĩra wendo na nĩ atĩa tũngĩka. Na he mũndũ ũrarĩ ũroria Kabeti nĩ kuga atĩa? Kabeti nĩ rĩtwa rĩa kũhitha, a synonym, eh? Nĩ rĩtwa rĩa kũhitha the private part of a woman. Koguo Ciĩga nĩ cia manyita. thiri cia mũtumia. Nĩ Tondũ kabeti nĩ na kahana gatiohoragĩrwo kabeti. Mũndũ o wothe. Aca, aca. No nĩ tũkoragwo twa mĩthemba, gwĩ ga kang'i, gwĩ ga kanyororo, gwĩ ga kanyamũ karĩa kahanaga ũguo, ũguo. Mũndũ amenye na mũndũ amenyere kabeti gake. Nĩguo. Nĩ ndanyita. Haya, rĩu rĩ, mũthenya ndirenda mũno twarie maũndũ maingĩ ta ta gũcokia ciũria cia andũ arĩa nwarikana twena ciũria nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo na mwĩroreri ũmũthĩ ndĩrenda kũria ciũria, ndĩrenda ũtwĩre kana wĩna gathĩna tũngĩenda gũcokia kĩũria gĩaku na njĩra nguhĩ o ũrĩa wothe kwahotekeka, na tũteithie mĩciĩ itũ nĩgetha andũ maikare wegega. Rĩu he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, are there is there anyone who is happily married? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ akeneire kĩhiko gĩake throughout 100%? Maybe not at 100%, but at a good percentage. No ĩkorwo ĩtarĩ 100%, no no ĩkinye na ite kĩndũ. Na wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo. Wĩke part yaku ta mũtumia, nake mũthuri nake eke part yake, ũgakora most of the time rĩngĩ mũtirahĩngĩcana. Nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩtũma hihi andũ makorwo me hamwe, ta kwaranĩria, na kũ make sure atĩ maũndũ mahanĩka nĩ marasolvwo hĩndĩ ĩyo, nĩ mũrarĩrĩria ũndũ ũcio na ũgathira hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ kũrĩ marriages ciĩkoragwo irĩ njega, na of course kũrĩ ingĩ itakĩrĩ njega. Koguo nĩ possible gũkorwo na kĩhiko kĩega gĩtarĩ na mathĩna. Koguo nĩ percentage ĩrĩkũ wagĩrĩire kũmaka? Ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ ta kĩgerio gwĩkaga, ũngĩaga gũkinyia kĩna nĩho ũgwĩte, ũgĩkorwo na percent igana atĩa kĩhiko-inĩ kĩanyu? Ta reke tũgĩthiĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo system ya education. Angĩkorwo ndũkinyĩte gũthiĩ campus nĩ C plus. Koguo ũngĩkora ũrĩ below C, which is about maybe 50 something percent, less than 50%, nĩ ũkũbatara gwĩka kaũndũ about ũrĩa mũraikarania. Koguo andũ a C minor memenyerere. Andũ a C minor memenyerere mũno na tũ D. Kĩhiko-inĩ. Na tũ D. Aya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndangĩhota gwĩcirĩria yake ĩkĩ, no ta twĩre indicators cia mũndũ wĩ C minus na mũndũ wĩ B plus. Well, C minor of course ndareka wega, nĩ mũndũ ũrabatara kũ pull up the socks, ũrĩa twĩragwo nĩ mwarimũ. Koguo ũngĩkorwo ũrĩ at that percentage ũtara kĩhiko gĩaku gĩtarĩ kĩega mũno rĩ, indicators kana kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrora nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mbere, mũtiaranagĩria wega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wanyu. Akorwo nĩ haro thaa ciothe, nĩ kũrũirwo, either nĩ twaririe ũhoro wa violences iria cionekaga marriages-inĩ, namba ĩmwe yarĩ kũimwo kabeti. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũraimwo kabeti kana nĩ ũraimana kabeti hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu, ndũrĩ mũrwaru, it is not anything medical, koguo hena kaũndũ no wende kwĩyũria kĩũria. Koguo ĩyo nĩ indicator ĩngĩ. Namba 2, ũngĩkorwo hihi thaa ciothe no manegene, maigaga nĩ mehe mehe, maũndũ ma mũthemba ta ũcio, nĩ ũnegenire, gũtirĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ anegene, mũtira communicate, icio nĩ indicators cia kuonania atĩ wendo ũcio nĩ ũkũbatara kũrĩmĩrwo na ũrĩmĩrwo na njĩra nene. He andũ arĩa me B plus maybe and above, nĩ andũ ũrakora rĩngĩ nĩ magĩkenanagĩra, magĩa na thĩna matiũhithaga, makaũikia na gũkũ rungu, twaugire mũthenya ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ mahotaga kũwarĩrĩria. Ũgacoka ũgakora ona andũ acio nĩ kwahanĩka ũndũ mawaragĩrĩria hĩndĩ ĩyo, ndũigagwo. Ora twaugire atĩ he ũndũ ũngĩ ũgekĩka ũkauga, "We ndũkanjĩre ũhoro ũcio na ndikwenda kũigua ũhoro ũcio rĩngĩ," kaũndũ kau gagathiĩ ngoro. Koguo kũngĩhanĩka atĩ nĩ kuoneka ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ macovaga, nĩ mahotaga kũwarĩrĩria. So maybe that's an ideal marriage, maybe not very perfect, but closer to it. Tareke tũke haha rĩrĩ, hĩndĩ andũ mahĩtania rĩ, mũndũ nĩ aiguaga hinya kwĩra mũndũ either nĩ sorry kana nĩ niĩ hĩtĩtie. Ingĩhota atĩa kũhũthia ngoro yakwa njĩtĩkĩre kuga nĩ sorry kana njĩtĩkĩre nĩ niĩ hĩtĩtie? Ehe. Kĩrĩa hihi gĩtũmaga na athuri nĩ ta rĩu wĩra-inĩ wakwa wa wotarani nĩ andũ nĩ manjĩraga atĩ mũthuri wakwa ahĩtĩirie, ndarĩ aranjĩra sorry na nĩ arenda maũndũ mathiĩ na mbere. Koguo hihi mũhĩrĩga ũrĩa ũtauga ũtahiũkagĩrwo kuga sorry nĩ mũhĩrĩga wa athuri. Atumia hihi no auge sorry nĩ tondũ they are emotional beings, eh? No kĩrĩa gĩtũmaga hihi mũndũ akauge sorry rĩ, one, nĩ rĩngĩ ena kĩũndũ ndarenda kũgũithia igo, tondũ ũra imagine we wĩ mũthuri wona wera mũtumia waku sorry rĩ, to kuoneka ta ũtaramenya ũrĩa ũreka, kana to kuoneka hihi ta wagũagũa hihi maitho-inĩ ma arata aku kana ma andũ anyu kana andũ arĩa marakuona ũkiuga sorry nĩ mekuga, "Kaĩ wakĩtwo atĩa mani? Kaĩ waikarĩirwo cabaci?" Tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Koguo ũkoraga atĩ andũ mũndũ ndekwenda gũ take responsibility. No ndaugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ haha mũthenya ũrĩa ũngĩ, atĩ ũngĩenda kũhĩtũka kĩgeranio gĩa kwendana na mũndũ waku kana mũikare mwĩ hamwe, aragĩrĩriai maũndũ, mũkamaigĩrĩra metha igũrũ. Akorwo hena mũndũ ũhĩtĩtie, oe jukumu ya kuga nĩ sorry, nake ũrĩa ũhĩtĩirio, tondũ he hĩndĩ wĩragwo sorry ũkauga, "Ah, ndũkanjĩre," ũkeihũria. Koguo ĩtĩkĩra onawe we werwo sorry rĩ, oya sorry ĩyo, tondũ na anyway ona no gĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ sorry ĩraugwo ĩngĩ ĩngĩ ya matharau. Ah, basi ni pole, basi ni sorry. Mũndũ no arege na kabeti nginya erwo sorry? Ĩni. Uge niĩ ndarega. Ĩĩ, kinya rĩrĩa ũkanjĩra sorry. Nĩ gũthiaga ũguo, but Na nĩ njĩra njega, nĩ njĩra njega. Nĩ njĩra ĩrĩa njũru ya gũsolve maũndũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ũcio ũngĩcũngĩrĩria maũndũ marĩa twaugaga last time, ũhoro wa njũragano, tondũ kũngĩtuĩka atĩ rĩu nĩ wakĩimwo kabeti nyũmba tondũ mũtumia nĩ mũrakaru rĩ, nĩ ndũgũgĩthiĩ gũgetha na nĩ tũingĩ na gũkũ barabara ĩ. Ĩni mũno. Twĩkuo? Ĩni. Ĩ. Na na mũndũ aga kabeti gwake rĩ, nĩ egũthiĩ gũcaria? Ĩ. No gũcaria bado ti solution? Aca. Kumwo na kũthiĩ gũcaria ti solution? Aca, ti solution. Solution nĩ andũ maikare thĩ Solution nĩ maranĩrie. Andũ maikare thĩ maranĩrie, tũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hihi tũhĩtanie nawe nĩkĩ, kana kĩrĩa kĩratũma mũhĩtanie na mũtumia waku nĩkĩ, mwarĩrĩrie nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩthire. Nĩ ũramaka nĩ ũrĩa andũ arĩa marahikania nginya kĩhiko gĩtakinyĩte mĩaka 3 magatigana, atĩ kwĩna divorce nene mũno, kana divorce rate ĩrĩa nene mũno nĩ ya ihinda rĩrĩ rĩa andũ mahikania mwaka wa mbere nginya kĩndũ mĩaka 5. Na andũ aingĩ arĩa matiganĩte kana maimĩte kwa thuri o ũngĩmũria wahikĩte mĩaka igana, ndakinyĩtie 10. O ndakinyĩtie. Na nĩ aingĩ mũno. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩ gũthiaga atĩ hihi hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenyana rĩ, nĩ hagĩaga na kwĩhithanĩra mũno, nĩ thaa ciothe ndaiguire wauga mũgagĩtwo baby thaa ciothe, nĩ baby thaa ciothe, tũrĩtwa twega. Mwakinya nyũmba maũndũ magatuĩka serious. Maũndũ matuĩka serious, gũgatuĩka rĩu we wĩ mũtumia kana we wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, no nginya rĩu jukumu wambie kuoya. Akorwo nĩ nyũmba rĩ, mũraikaraga kanyũmba, rĩngĩ mũirĩtu araikaraga kanyũmba kanini arahotaga kũrĩha, mũthuri nake araikaraga, matanahikania mwanake araikaraga kanyũmba kanini arahotaga kũrĩha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa manyitana, tondũ nĩ mara expect nĩ mekũgĩa ciana na mũirĩtu wa wĩra rĩ, magathiĩ nyũmba nene. Koguo financial obligations kana ũhoro wa kũhũthĩra mbeca ũkaneneha. Waneneha, githĩ matigũkĩambia kũrehanĩra igũrũ? Idea rĩ, atumia nĩ metĩkĩtie, "Niĩ ndingĩrĩhĩra Njoroge nyũmba." That's a thought. Ũcio nĩ ũndũ andũ meciragia na gũkũ nja. "Oh, niĩ ndĩhere mũndũrũme nyũmba? Niĩ ndingĩmũrĩhĩra nyũmba." Koguo tũbeca twake rĩ, arĩkĩraga kabeti-inĩ, no ti kabeti rĩu karĩa karĩa Ĩ, karĩa gaitũ. Twauga, hena tũbeti twĩrĩ. Ena tũbeti twĩrĩ. Rĩu gaka nĩ kabagi ga gwĩkĩra mbia, koguo tũbeca twake akahitha ha? Hau. Kabagi-inĩ. Koguo rĩ, Njoroge arĩhe nyũmba, Njoroge agũre irio, Njoroge arĩhe mũirĩtu wa wĩra, Njoroge nĩwe kũrĩo, nĩwe kũnyuo, nĩwe kila kĩndũ, mũkambia kũhĩtania. So the true colors cia andũ acio rĩ, ikambia kumĩra rĩu na by the fifth year makĩhĩtania, na mbĩmbĩ icio nĩ iganagĩra. Mũndũ ambagia gwĩtwo rĩtwa rĩake, kana akorwo nĩ mũragĩire mwana, ũkambia gwĩtwo ithe wa Njeri. Ũkahawa Ruben. Ĩĩ. Na ũretagwo mbĩmbĩ. Exactly. Ĩĩ. Rĩu rĩ, he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, kwanja anjĩra, "Ui, ariria nginya atumia arĩa matwandĩkĩte maratũrehera nginya mbaika tũhũre." Hey. Imagine ũkandĩka mũndũ wa wĩra, domestic manager, rĩu ona matitagwo maid. Aca, metagwo domestic, domestic manager, Ĩĩ. tondũ nĩwe manajaga mũciĩ rĩrĩa ũtarĩ Domestic kuo. matters. Domestic matters manager. Maũndũ ma mũciĩ, nĩwe manager wa kũu, tondũ nĩwe ũrĩkĩmenya nguo ikũhũrwo nĩ ikwanĩkwo ha. Nĩwe ũgianaga na andũ mĩkanda. Akĩrĩ guo. Nĩ mĩkanda ya kwanĩka nguo, mĩcurio, amwe metaga mĩcurio na mĩkanda kwanĩka nguo kũu. Nĩwe ũtindire akĩgiana na nginya andũ arĩa marendia indo kũu marĩ amera icio na gũkũ tũtiragũra. Ũcoke hwainĩ ũmũrehere baike ahũre. Ĩĩ, yahota gũkorwo rĩngĩ hau hakĩritũha. Hihi no ahũre angĩkorwo hihi ũkĩrĩ mũrwaru, na kinya angĩkorwo ũkĩrĩ mũrwaru rĩ, mũthuri waku no akĩgerie gũgĩkũhũrĩra. No baika nguona tarĩ kĩndũ private mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩĩhũrĩra. It is no ũrĩa ũtangĩneana kĩrĩa gakunĩko ga kabeti. Ĩĩ. Ĩni. Wĩmenyerere. Ĩĩ, wĩmenyerere. Haya, ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri wakwa marĩ ta makaru aracera na andũ akũrũ, igwe mũthuri wakwa rĩu arathiĩ na mũtumia mũkũrũ na gũtirĩ kĩndũ itamũheaga na ndamũria nĩ haro. O tu hahe mũtumia nĩ ekũhota kũrĩmĩra wendo wake, tondũ kwanja ararora akona atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa woywo rĩ nĩ mũkũrũ kũngĩra, rĩu na ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, ai. No harehe gathĩna. Tũgũcoka o harĩa kĩambĩrĩria mbara nginyo, tuge atĩrĩrĩ, wendo ũcio nĩ ũrabatara kũmenyeka nĩkĩ kũrathire atĩa, tondũ nĩ mũrakĩendanĩte na nĩ mwĩthĩ nake no mwĩthĩ rĩ, mũthuri ũyũ eciria atĩa gũthiĩ kũrĩ atumia hihi akũrũ gũkĩra mũtumia wake? Number two, nĩ atĩa hihi ũguo gũthiĩte? Ndakwĩrire nĩ tũ emphasizaga mũno mũndũ gũ take responsibility, personal responsibility. Ona tũkiugaga atĩ niĩ nĩ njĩkĩtwo ũndũ mũna rĩ, kana we nĩ wĩkĩtwo ũndũ mũna rĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũguo niĩ njĩkire wacũngĩrĩria gwĩkwo ũrĩa niĩ ndĩranegena atĩ nĩ njĩkirwo? Koguo mũtumia ũyũ rĩ, one, acũthĩrĩrie hihi nĩ kĩĩ kĩũru. Number two, one kana no mahote kwaranĩria, mahingũre communication, maranĩrie hihi hatarĩ na haro. No rĩu ũyũ wa gũkiuga atĩ ndikwenda maũndũ macio na ndikwenda rĩngĩ nĩ arakĩrehe haro rĩ, he kĩndũ arahitha. No mabatare hihi ũtarani. Yes. Nĩ megũbatara mũtarani rĩmwe, handũ akinyaga rĩu mũkaremwe, mũgabatara mũndũ ũka kũmũteithĩrĩria. Nĩguo, mũndũ wa gatatũ wa kũmũteithĩrĩria, mũndũ ũtamũĩ, mũndũ ũtagũ take side, tondũ wahota gũthiĩ gũthiĩ kũriboti ũhoro ũyũ kũrĩ mami wanyu, mami wanyu akwenderere tondũ we wĩ mwarĩ, kana ũthiĩ ũriboti kũrĩ anake kwa nyina wa mwanake, nake na andũ ao nao hihi ma take side tondũ nĩ makĩrĩ mwana wao. Koguo rĩ, mwethe mũndũ neutral, hihi mũtarani na mũndũ ũtangĩmũte, mwethe mũrata, kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio. Haya, morning Njoroge, salimia huyo expert. Rĩu we wĩ expert wa Thank maũndũ you. na nĩma you are a counseling psychologist. Nĩ ũthomeire na nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga. Mũtumia wakwa ndangiuga sorry na hajaisema sorry. Naonanga kama ye, kama ni venye alikuwa brought up kama last born girl. This tabia makes me hate her. Njĩtagwo mũndũ eta rĩtwa rĩake no erũirũ tondũ ahota kũgweta rĩtwa rĩake. Hakorwo hena Mũtumia mũndũ menya ũgũthiĩte nĩ onire gwa gũthiĩ gũthitangaga na ĩkorwo ndaigaga sorry, no ona nĩ hakũritũha. Nĩ hakũritũha. Njĩtĩkĩra ndikagwete rĩtwa rĩaku mister, no wanjĩra mũtumia waku ndaigaga sorry. Nĩguo, koguo auga nĩwe mũnini kwao. Mũtumia wake nĩ last born kwao Last born na kwao. areciria nĩ ũrĩa areretwo nĩkĩo tangiuga sorry, nĩ atũnĩtio. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi hihi kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ tukĩrora rĩmwe ona maũndũ makĩhanĩka, wona twareherwo kũrĩa counseling room rĩ, nĩ tũragia mũndũ, we Njoroge rĩ, wĩ gwakaigana kwanyu? Tondũ nĩ twenda kũelewa atĩrĩrĩ, o responsibility o birth order, kana harĩa we ũrĩ in that position ya family, akorwo wĩ first born, second born, third born, fourth born, psychology ĩhotaga kũ describe behavior cia ciana kũringana na the set of four. Koguo wakorwo mũrĩ andũ atano, then you become the first born, you automatically become the first born. Koguo rĩ, mwana ũyũ kana mũirĩtu ũyũ, sorry kũmwĩta mwana rĩ, aciarĩtwo ekĩhinga nda kwao, koguo nĩ ũrakĩ imagine everybody nĩ kũmũtũnia, ĩ ka sister kangu ako nĩ everyone, so akũrĩte atekerezwo, atũnĩtio. Koguo rĩ, ararigwo atĩrĩrĩ, watu uniambia sorry, ithi ti andũ manjĩraga sorry rĩrĩa ndagũaga ndĩ kanini. Koguo he ũndũ akũrire, tondũ nĩ tugaga atĩrĩ, in counseling, ũrĩa we wakũrire, more often than not nĩ ũkoraga we ũguo nĩguo ũikaraga. Yes. Haya, oi, good work. Keep it up. I'm Thank 60. you. Ndina miaka 60 and I'm experiencing dryness and painful sex. How do I go about it? Ũyũ nĩ mũtumia mũkũrũ wĩna mĩaka 60 na rĩu nĩ aranjia kũigua ndarenda gũkenia mũthuri wake, no we nĩ araigua ruo na akarigwo egwĩka atĩa. Na rĩu mwenye na nĩ ũnjĩrire harĩa aremwo rĩ, mũthuri nĩ egwĩka atĩa? Ahota kumagara Na kũgetha mũtumia harĩa nĩona akarĩ. nĩ arenda gũtigĩrĩra mũciĩ wake nĩ wehanda. Nĩ wehanda. Koguo nĩ mũndũ ũroria na gĩtĩo. First and foremost, wambere mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhingũra ngoro. Maũndũ merĩ no mahanĩke, no acũthĩrĩrie hihi athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ acũthĩrĩrio kana hihi nĩ arĩ na kamũrimũ karĩa tũmĩrimũ we tũrĩa tũtũmaga hihi tũ cause dryness. Number two, at 60 nĩ akinyĩte menopause. Menopause nĩ ũkoraga kabeti rĩu nĩ kaniarire na nĩ kabataraga gũthaithĩrĩrwo. He indo ciendagio matuka-inĩ ma ndawa, specifically ciĩtagwo jelly, without mentioning rĩtwa rĩa a specific one. Koguo no athiĩ chemist, okay, let me talk about a KY jelly. He atumia ndaragĩria handũ a Ngirũndi makĩnjĩra, rĩu twethere kamũiganania, rĩu getagwo kamũiganania, koguo nake anoti kau. Kamũiganania. Ĩ, kamũiganania. No menya rĩu kau nĩ ũgũkĩhota wona wahota wahaka wega kana wakehutia rĩ, nĩ gekũhota gũkorwo atarĩ nĩ gekũmũteithia maũndũ-inĩ macio. Nĩgekũmũteithia Sawa maũndũ-inĩ sawa. Na macio. arĩa mekwenda nĩ marĩũka nĩ ũrĩ mathiĩ rĩu kanitha-inĩ kwao kana kũrĩa marĩ nĩgetha ũmarĩrie rĩu ndeto icio ciothe ũtegwĩtigĩra kũhitha ona kĩ. Itegwĩtigĩra, No haha ĩ. no nginya tũkorwo twĩ Mĩtaratara nĩ ũndũ nginya tũrũmĩrĩre. ndũngĩmenya kahe mwana. Haya, he mũndũ wanjĩra Ndĩramenya kwanja atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩ arona. Ĩni. Nĩ arakwĩrorera. Ĩni. Wathiĩ ũmwĩre kabetiri karĩa gakĩrĩa gagũikia mbia nĩ pass. Nĩ araigua. Ĩ mũthuri ũrĩa ũtaragia nyũmba gwake no enje mehemehe, ĩ ũrakora kũu nĩ ũraheana story, no akinya mũciĩ ndarĩ nginya cuguri cia kabeti. Ona ũngĩũka ũndũ ona ũmwe nyũmba nĩ niĩ njĩkaga maũndũ mothe. Ũyũ nĩ mũtumia. Kwĩna athuri matarĩ ũndũ mekaga nyũmba, ona ndarĩ na shughuli cia kabeti, ona ndarĩ nginya kĩ. Nguona gathĩna na ti Hena kanini hau gathĩna, ĩ? Njoro. Ĩĩ, ti kanini Ĩyo kau nĩ tondũ D. Ona ĩkuhĩrĩirie I. Ĩĩ, ĩyo nĩ D ĩrorete gũtuĩka D minor ĩtuĩke E. Githĩ kũu tikuo gwa kĩgerio? Mũthuri ũcio no nyende kũmwerewa. Nĩkĩ hihi gĩtũmaga nĩ atĩ ũguo gũcenjagia, woka gũkũ ũgatuĩka ndumia, no wathiĩ nja nĩ karendio. Nĩwona i we nĩwe inoro rũcinĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma hihi gũtuĩke atĩ gũkũ nyũmba nĩ gũkira? Koguo he ũndũ mũndũ ũyũ areherera na he kĩndũ arorĩra. Koguo nĩ bata kwarĩrĩrio. Kũngĩtuĩka atĩ mũtumia no rĩu rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, arĩa hihi ngoretwo ngĩona manjĩraga niĩ ndĩna thĩna marriage-inĩ yakwa, no rĩu thĩna wakwa rĩ nĩ mũthuri wakwa. Koguo nĩ tũ-empower mũtumia kana tũkamwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ wake kana maũndũ-inĩ marĩa arekwo kĩhiko-inĩ nĩgetha ahote gũ-cope. Tũraria mũtumia nĩwe ũkoragwo arĩ identified client na lugha ya counseling. Koguo we nĩwe woka Njoro ũkĩhe maũndũ hihi ma mũtumia waku rĩ, nĩwe ndarĩ ho. Koguo niĩ tũrarĩrĩria we ũkũhota gũ-survive atĩa kwĩ mũtumia ũcio wĩna inegene rĩu rĩcama ta roiko, hihi ndikĩũĩ kana rĩcama. Tarĩria mũthuri ũngĩ. Yes. My name is Grace. Yes. Wakoyaga tu arata akwa a gĩtĩ kĩa mbere. No korwo nĩ ũthiaga kũmera mũthuri wake nĩ sawa kana biũ. No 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 ekĩre arata ake mũthuri wakwa ũrĩa top. Nao arata ake maige atĩrĩrĩ. Ka kĩrĩ we wika. Two things might appear. Kana maũndũ merĩ no makorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa relationship ĩyo. Mũthuri ũyũ hihi no korwo atumia arata a mũka rĩ kana a mũtumia wake rĩ hihi makĩrĩega, but nĩ ngũrigwo mũno nĩkĩ kĩngĩtũma ende o arata a mũtumia wake, tondũ kũu nĩ kũmũconorithia kũrĩa arata atumia ake. Number two, acio na ti arata a mũtumia wake, tondũ ndikuona ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũrata wa mũtumia wa mũrata wa mũtumia fulani ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ na mũthuri wake. Hau hena handũ hangĩbatara kũrorwo. Koguo ona mũtumia ũcio nĩ ekũbatara kũrora arata ake karĩ aũ, karĩ mang'aurũ Njoroge, tarĩ team Mafislet. Yes. Arata ake kamahana atĩa? Exactly, what kind of arata friends? Aku marahuria o rĩmwe rĩ na na matarahota kũnyitia magetĩkĩra. Gabeti rĩ. Na mathaa magetĩkĩra ũcio nĩ mũrata wakwa kweri. Koguo na hena gathĩna. Thĩna wa challenge cia kĩrĩa hena mathĩna merĩ, arata ake na mũthuri wake. Exactly. Thank you mũno. Hi Njoroge, help me to get a solution, eh? Yes. Nĩ ndĩra-date, ndĩna mĩaka 26 na ndĩra-date. No nĩ njokete kũmenya mũndũ ũyũ tũra-date nake rĩ, nĩ arona airĩtu angĩ atano kũndũ. What should I do? Nĩ kũ-date tũra-date. Nĩ ũrona ta twĩre atĩrĩ, ũtiganu wa andũ mandĩtĩte, andũ mara-date, andũ me courtship na andũ marenda kũhikania. Probably dating nĩ andũ maronana tũkanyua kahũa, twĩna interest in each other. Koguo tũkũmĩ-elevate tũmĩtware handũ hangĩ rĩu twambie courtship. Koguo ngũ introduce gwitũ nake akũ introduce kwao, tũrore tũthiĩ tũkahikania. Koguo no ũyũ aretura date, aratara dating rĩ, nĩ ta ngirĩrĩria gũcaria andũ angĩ. Nĩ ngirĩtio ta rĩu tũngĩ date. No nginya tũkorwo tweranire atĩa tũra date nĩkĩ, because we can just be friends. Kwĩna ruga yũkĩte Njoroge, kwĩna andũ metagwo BFF. Best friends forever. Friends forever. Arata niĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ ũhoro wa kabeti, aca, we are just good friends. Ndabatara kũnyua kahũa, Njoro uko wapi, tũgathiĩ tũkanyua kahũa, twenda karanji ũguo, nothing attached, ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ na niĩ ngathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Mũndũrũme na mũtumia na mũirĩtu no matare na matataraine no matume ndũgũ ta ĩyo na magathiĩ kahũa. Nĩ ndĩraigua makĩnjĩra ũguo tũgĩka ũtarani. No we no ũndare atĩ ta rĩu njarie kairĩtu tũthiage atĩ nĩ we are just friends? Aca, tondũ nĩ ndĩramenya rĩu haha nĩ hekũgĩa thĩna. One, ũgũthiĩ ũguo ĩ ũgĩe na passion, nwamenya rĩu mwamenyerana ũkona ĩ rĩu nĩkĩ tũtigĩtie, na rĩngĩ probably mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ndarabatara ũndũ ũngĩ, wona akũhe kabeti kana wamũhe kabeti, more often Kwisha. than not Nĩ kũra mũndũ moragĩra. Agathonga. Haiya, mũndũ nĩ kumĩria ĩ. Ĩni. Rĩu ũyũ agwĩka atĩ ena 26 nĩ kũ date na araiga atĩrĩ ona makĩdĩtaga rĩ, nĩ arona kanda ĩno harĩa tũirĩtu ũngĩ ĩrathiĩ kũ date, no tondũ tũtiramenya level ya kĩrĩa yao ya dating, eh. Mũirĩtu ũcio nĩ ekũbatara kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno, tondũ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, we nĩkĩ arenda? What does she want in this relationship? Nĩkĩ arenda kuona relationship-inĩ ĩno yo? No ende we gũkorwo atĩ arĩ wa gũtarwo atĩ tũrĩ atano, tũrĩ 10 in one relationship? So nĩ ekũbatara kũ make decision ciake. Rika rĩu nĩ rĩranjĩra atĩrĩ, tondũ rĩmwe nĩ tũkorwo narĩo gũkũ na choma. Kuchoma ni kuseti. Ĩ, nĩ ndĩrama ĩ, nĩ ndĩracina mbica. Oh, nĩ ũracina? Ĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩratũma airĩtu macanũke. Oh. Ĩni nĩ wathũkia ũhoro, Njoroge. Ĩĩ, no reke twĩre andũ ma nĩgetha mũndũ agĩka mathabu rĩ, akorwo akĩmenya harĩa riumĩrĩra, eh. Nĩguo. Haya, mũthuri wakwa gũtirĩ kĩndũ itamũheaga, no ngeretie gwetha ũrata witũ nake na nĩnemetwo. Ingĩmuonia mũrata wakwa no mũhaka akome nake. Ndandĩka house girl akomaga nake. Rĩu niĩ ndeithiai tondũ nĩ nginyĩte mũico na niko kwa marriage for 20 years. Njĩtagwo kuma Naikuru. Hau hatikĩrĩ na gathĩna wege kũbatara kwarĩrĩrio. Noigua mũndũ nĩ mwĩ nyũmba, mũtumia Ũretha nĩendaga rĩrĩ, ũrata. Mũtumia nĩ aracaria rĩrĩ mũrata. To mũndũ mũrathiĩ toro, to mũndũ mũrarĩhanĩra bill, to mũndũ ũrarĩhĩra nyũmba kana kĩ, nĩ acaria mũndũ mangĩaranĩria. Ningĩ rĩu mwĩna mĩaka 20, mũtiracoka wĩthĩ, nĩguo mũrathiĩ mũkũrĩte. Ĩĩ, koguo no tũbatare kwenda gũcoka thutha hanini tũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa hihi gwathire nĩgetha tũkinye handũ rĩu tũtirĩ ndũgũ? Because niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, maybe tondũ ndĩkĩrĩ mũtarani, tũbatiĩ gũkorwo andũ mabatiĩ gũkorwo mambĩrĩrie na ndũgũ. Njoroge, atĩ mũtumia waku no mũkire mũhũre story, mũgatheka, mũkagwa thĩ, mũkĩng'aũragĩra nginya andũ makarigagwo kamũgũrũkire. Andũ makarigagwo atĩrĩ, kaĩ mũhanire atĩ andũ aya? It should actually start from that point ĩrĩa atĩ no nginya mwambe mũkorwo mũcultivate ndũgũ. Ndũgũ ĩno rĩ, ĩgĩcoke ĩgĩtwarithio mbere. Rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩte block, ndakwenda gũkorwo mwĩ ndũgũ nake rĩ, hau ngona ta hena gathĩna. Koguo hihi mũtumia ũyũ no ende kũmenya njĩra ingĩ nyingĩ, hihi angĩthiĩ gũtarwo amenye njĩra ingĩ nyingĩ cia kũhota gwetha ndũgũ na mũthuri wake, na of course again kwaranĩria, Njoroge. Andũ mahikanagia nĩkĩ? Nĩ wendo. Nĩ wendo? Ĩni. Tondũ ndĩrona he mũndũ anyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ holistic values. Ĩmwe nĩ procreation, companionship, mutual help. Icio maũndũ mau matatũ, atĩ tũngĩhota gũthiũrũrũkĩria kĩhiko gitũ na maũndũ macio matatũ, gũikarania, kũgĩa ciana na gũteithania. Rĩu coke tuongerere rĩu maũndũ mau mangĩ mothe wanjĩra, wendo, itĩo. Ngwĩciria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Mũrĩrũ nĩ wa CJPC nĩwe wanjĩra no tũgerie tũnine mathĩna maingĩ tũngĩka ũguo. Which is true, ũcio no njĩtĩkanie nake. No before tũkinyĩte atĩ ũhoro wa companionship rĩ, tũramba kwendana, tondũ ndingĩcemania na mũndũ on the streets tũnyitane tondũ wa companionship. So wendo nĩguo wambagia mbere, na nĩkĩo nginya ũcokaga ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wendo wacokaga ũgathiĩ kũ in that marriage? Koguo mwendane, mũgĩe na ũhoro wa gũkorwo mũrĩ companions, mũtukane, mũhana mũhana kĩndũ kĩmwe, tondũ na pastor agĩkĩmũnyitithania rĩ, kana mwarũgĩra benji, nĩ mwĩranaga tũrathiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩwona? Koguo rĩ, mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ wona manyitana rĩ, mambe magĩe ndũgũ, ma cultivate for ndũgũ. Of course ndũgũ ĩno nĩ companionship. Koguo rĩ, wenda ka joke kahwainĩ rĩ, mũkarĩa ka joke hwainĩ, mũgatheka, mũgakena. Ciana ciũkaga, nĩ mbaci cia wendo wanyu. To mwaka akorwo na ciana. To nginya. Ngai Na nĩ no ũkoraga amũme ũgakora ciana na ti mahĩtia na mũtige mũri kĩũria. Yes, na nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, unfortunately andũ aingĩ mahikanagia nĩgetha magĩe ciana. Koguo we woka wahika, wagĩa ciana inya kana ithano, mũthuri waku akarĩkia nawe. Koguo rĩu no atuĩke mbũrĩri. Rĩu marĩ tamaka rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ tũgũgĩthoma, etagwo James na ndanjĩra kũ atĩ niĩ mũtumia wakwa ndendaga twĩthambe hamwe, ona ndirĩ ndona kabeti, ona ahoragia thitima. Haiya, ĩyo nĩ ĩngĩ ĩtagwo triple darkness. Mũtumia ũngĩ anjĩrĩte, twekaga counseling, akĩnjĩra ahoragĩrio nĩ mũthuri wanjĩraga ahoragĩrio, mahoragia, mũtumia wake ahoragia thitima, akaingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ena nguo na agacoka akahinga maitho. Ĩyo nĩyo ĩtagwo triple darkness. Nĩ wega? Aca, mũndũ ũrĩa Kaingĩ akoragwo arĩ mumeranĩtie kaingĩ ngoro. Nĩ mũndũ kwĩmena ĩ, kana ndarenda mwĩrĩ wake. Rĩu kwĩ mũndũ rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ gata nĩ kanenehire, rĩngĩ ndagĩa mwana nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo rĩ, ndegakorwo ndĩnacoka ũrĩa yarĩ. Hihi nĩ maũndũ ta macio nĩ matũmaga mũndũ aigue thoni kuoneka mwĩrĩ wake? Of course, ĩgũaga into self esteem na probably kinya ona ũrĩa mũndũ akũrire, because he values cia inculcatirwo in us, eh, tũgĩkĩrĩrwo ũhoro wa kabeti, we hinga nduka, we ĩkona, we ĩkona. Ng'ombe nĩ ire mũgũnda. Ng'ombe nĩ ithire mũgũnda. Na we kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. Koguo rĩ, ũgĩkũra rĩ, ũgakũra ũhoro wa wendo kana ũhoro wa sex ũtetwo kũraihu mũno, kinya hakinyaga handũ ũkona ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka ũrĩa ũreka, ndũbatiĩ gũkorwo mũgĩcirikiana na mũthuri waku, tondũ he ũndũ wekĩrirwo thĩinĩ waku hihi nĩ aciari aku. So two things ikorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa marriage ĩyo. Mũtumia ũcio hihi ũrĩa akũrire, nĩ ngwĩrire gũkũra gwitũ nĩ kũrĩ a lot of meaning na ũrĩa tũreka ũmũthĩ ũyũ. Koguo ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũtumia ũcio rĩ, hihi no korwo nĩkĩo gĩtũmaga. Then number two, o ũguo ũrauga, rĩngĩ agakorwo self esteem, rĩngĩ ndarĩ impressed na body shape yake kana ũrĩa ahuana. But mũndũ nĩ abatiĩ kwĩ appreciate o ũrĩa ahuana, tondũ rĩu rĩ, gũkorwo wĩna gatarĩ nĩ tondũ nĩ kuonania, nĩ tondũ rĩngĩ ciana iria ũgĩte na gũthĩnjwo rĩngĩ kũrĩa ũgĩthĩnjĩtwo, ũguo ũrauga, and there is nothing you can do, yeah. Nĩkĩ kĩratũma andũ matigane mũno? Nĩcio kĩũria kĩa mũico. Nĩkĩ kĩratũma andũ matigane? Tondũ ona ndigwĩciria nĩ ũndũ atĩ mũndũ ena mũndũ ũngĩ na hau nja. Nĩkĩ nĩ andũ matirahota kũmanĩrĩria ta tene ũrĩa atumia aciari aitũ momanagĩrĩria? Rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩciria kwĩna challenges nyingĩ mũno, Njoroge. The modern working woman nĩ arenda gũthiĩ wĩra, nĩ arenda gũthiĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũgakora kwĩnake mũndũ nake ũngĩ meciria make matũraga o magukawe atĩ mũtumia abatiĩ gũikara mũciĩ, yet ndangĩhota gwĩka atĩa kũmũ sustain. Then number two, kũrĩ athuri marĩ oho igũta mũno atĩ mũtumia nĩ athire akomete hau na mattress, akomete hau either arĩ ũrĩrĩ kana okire hau metha-inĩ akoma, akoma hau thĩ na ndarathiĩ wĩra. Mũgũkĩaga gũtigana nĩkĩ? Kwaria ma, tondũ rĩu mũtumia ũyũ arĩhe nyũmba, mũtumia ũyũ eke maũndũ marĩa mangĩ mothe na marĩa mangĩ mothe, ũgakora mũndũ nĩ akũremwo gũkũnyitĩrĩra kahinda karaihu, agokwo akĩoha tũmĩrigo agathiĩ. Wakamũira njũrĩtie Kamau akũrie kĩũria, he kĩũria kĩa ndakaria haha. Mimi ni msichana mdogo na niko na rafiki ya rika ya mam na ananiambia mambo ya mapenzi kuhusu bwanake. Kwa nini? Niguo kwanja andĩka mũirĩtu ũcio andĩka ũguo. Ta imagine kairĩtu, rafiki ya mam, ya rafiki rika ya mam. In the first place, nĩkĩ nako kena ndũgũ na mũndũ wa rika rĩa mami Niguo wao? Karamwĩra karaiga atĩrĩ, "Mimi ni msichana mdogo na niko na rafiki rika ya mam na ananiambia mambo ya mapenzi kuhusu bwanake." O nĩ mũtumia wa rika rĩa mamu wao. Aramwĩra o maũndũ megiĩ ũhoro wa O rĩrĩa oĩ wega we ndangĩthiĩ kwĩra mwarĩ, na o ũrĩa oĩ wega mwana ũyũ onake ndangĩrwo nĩ maũndũ ma mũthuri nĩ mami wao. Nĩwona i koguo nĩ kararigwo nĩkĩ. Ũranjĩra nĩkĩ? Ĩĩ. No hakorwo rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ very frustrated, akorwo nĩ onete aga trust kairĩtu gaka mũno na nĩ ngũrigwo araga trust nĩkĩ ndarĩ na Na karaiga, "Mimi ni msichana mdogo." Ehe, kaya tangĩ trust mami wao. Koguo rĩ, kairĩtu gaka no koe jukumu ya kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, "Ngai, niĩ ndiraerewa maũndũ mamwe kinya mohiki tondũ ndĩkĩrĩ mwana mũnini, ko tangĩaria maũndũ macio na mam kana hihi wethe mũndũ wa rika rĩaku in a good way," because arauga rafiki yangu, koguo angĩkorwo nĩ mũratawe rĩ, no amwĩre kaũndũ Rika ka ya mũthemba mam. ta ũcio. Ĩĩ. Mũndũ amenye nũ arera. Exactly. Kamau, Oi. ndakĩigua ũhoro wa kabeti wega? Kabeti nĩ ndakaigua wega. Biũ. Rĩu ũria kĩũria. Na nĩ niĩ nda ndakamenya na nĩ ndataũkĩrwo nĩ kabeti. Thengiũ mũno wa kabeti. Thank you. Ĩĩ, na Ndĩragĩire thengiũ nĩ rĩtwa. ndonire Sunday twarĩ hamwe ngogoyo-inĩ. Mũno kwanja. Ĩĩ, ndetĩkirie wĩ shabiki Ndĩ biũ wa shabiki ngogoyo. wa ngogoyo. Rĩu rĩ, kĩũria gĩakwa hihi no anga kĩmwe ndaigua ũguo ũhoro wa athuri mbũrĩri kana arũme mbũrĩri. Ndĩũrie rĩu aya nĩa tũtikekae gũkorwo twĩ hau na Njoroge ha andũ mbũrĩri? Ehe, athuri mbũrĩri nĩ mũndũ hihi ũtareka maũndũ gwake, ũgakora mũthuri ũcio ndakauma athiĩ wĩra agathũkũme, ndakamenya mũtumia wake nĩ mũtumia wake, yani ndakũranaga, ndahotaga kũ differentiate responsibilities ciake. Koguo rĩ, we ndarĩ na ũhoro kana nĩ mũrĩrĩa, nĩ mũkũmenya kĩrĩa Nĩguo, mũrĩrĩa. Ndananeana mbia cia mũgate rũcinĩ, ndananeana mbia cia iria, no nĩ ekũria kwĩna cai. Rĩu rĩ, mbũrĩri ĩno ĩngĩcokio mũciĩ atĩa? One, mũthuri ũyũ no ahote hihi kwambia gwĩciria na no nginya ateithio. No menya rĩu ambĩte rĩngĩ akemena, tondũ wahota gũkora rĩngĩ even nĩ kĩũndũ mental, nĩ kĩũndũ psychological, mũndũ ũcio nĩ atuĩkire affected. Koguo emena emena rĩ, koguo nĩkĩo atarahota kumagara, ndarahota gũthiĩ gwetha kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. So ahota kũbatara gũteithio nĩ mũndũ, either mũtarani kana hihi ona arata ake arĩa marona atĩ aratindagwo nyũmba. Kamau akamwĩra mugĩte ũhoro mwena wa kabeti rĩ, reke nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo, mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui marĩ na athuri erĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa Kĩboi o ũndũ ũmwe na Karanja wa Mwangi, makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa meharĩrĩria ma irua. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Wambui, agĩkorwo nĩ ũranjigua, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Ndĩrakũigua loud and clear. He kiugo kĩmwe ndamba gũthoma ũmũthĩ atĩ metagwo Team Mafisilet. Ndiramenyete gĩkundi kĩu gĩkuo. Ĩĩ, gĩkuo na no igua ũrĩa kĩreka. Asante sana, tukamũgeithia mũno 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 mũthuri ti Kamau tuma nake. No nĩ mwagĩthiĩ wega mũno mũno mũno. Na nĩma nĩ twanjĩrĩirie ndereti ĩno ya irua o kiumia kĩu kĩhĩtũku. Na no tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũyũ ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya mũtiri nũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcaria mũtiri kuma mĩena ĩrĩkũ na maũndũ maingĩ mahana ta macio. No ndĩrona nginya cikĩũrio cia ũihwa no tũrĩciarĩrĩria haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Twĩna Karanja wa Mwangi, twĩna mũthuri ti wa Kĩboi, twĩnake haha, koguo macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Thengiũ mũno na mũrokĩgĩa na thayũ. Ithuĩ tũreke twarikia mũno, nĩ tũgũcoka tũkũrehere mwaro. Asanti sana. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga mena athuri acio wa Cira wa Kĩboyo ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi na mararĩria ũhoro wĩgiĩ irua na meharĩria ma irua. Ririkana athuri a kĩama kĩama nĩ mararekereiria riboti na maraiga ciana cia ikũrua cigwĩtwo rika rĩa barakoa. Kamau Oe, niĩ Sunday nĩ ngogoyo twakinyanĩrio nĩ Ngai thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa radio-inĩ itũ ya Inooro FM. Hau hangĩ hakuga ũhoro ngũtigĩra wa kabeti atugire ũhoro no twĩre ũrĩa mũndũ angĩkuona handũ-inĩ haitũ wanjina ũrĩa mũndũ angĩkuona ũcoke ũtũhingĩre tabarĩra. Thengiũ mũno Kamau. Niĩ ndĩ mũgĩu rĩtwa na rĩu aranjĩtaga kabeti na twarĩ nake ngogoyo ĩgĩtata mũtungatĩri wakwa ndaranjigua tondũ ahota kuona ta ndangũĩte ndio mũhonoku ona akorwo nĩ ũranyona mũtungatĩri ndahota kũgirio gĩathĩ on a light note. Yes. Koguo thengiũ mũno namba yakwa ũrĩa ũngĩnyona nĩ 0721 697 107. Nĩ ngũcokera 0721 697 107. Asante, thank you. Tikĩ nĩ tũkuongerera. Ĩra mwĩroreri bye no mwendere weekend njega. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya Inooro rũcinĩ kuma kũrĩ ithuĩ Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ twakena mũno nĩ gũtwĩrorera na nĩ thengio mũno arata akwa othe ndingĩhota kũmũgweta inyuothe na nĩ makũnjĩrĩte nginyie ngeithi koguo nĩ ndamũgeithia inyuothe kwĩna Njambi kwĩna Irene Rubenia wabici ya Kĩona na ndamũgeithia inyuothe mũtinde wega na mũrathimwo. Thank you kabisa. Ũhoro gũthira.